Nĩ itora-inĩ rĩa Magina, muciĩ gwa Tiras Wanyoike, tugacemania na Beth Wanjiku akĩrĩkĩrĩria kũgagũra ciana ciake igiri cia tũirĩtu. Ici tocio ciana cia Wanyoike na Wanjiku, no arĩa angĩ makĩroka kũharĩrio mathiĩ thukuru. Kahaki na mũmbi marutagwo nja mote riũa amu matingĩhota gũkinyũkia ikinya ona rĩmwe kuma haha maikaire. Mugaru na uria andũ aingĩ manaciarwo mena wothe, thĩna wa aya erĩ wambĩrĩirio ukuru-ini wao marĩ na mĩaka 8. Nyina wa ciana ici agĩtũtarĩria atĩ thĩna ũyũ nĩguo wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao wa irigithathi ũrĩa woĩkaine ta Miriam Njoki mwaka-inĩ wa 2011. Ciana ici iria twĩnacio rĩ, nĩ twĩna ciana 9, na wambere no wambĩrĩria na mũrimũ ũyũ wĩna ciana ici, na tũtiamenyaga ithuĩ tũtiũĩ. Anjĩria gũthiĩ ainainagia guoko ũguo na mũtwe, guoko kwa mwena ũmwe. Nĩguo acokire tũkĩona anjĩrĩria gũthiĩ rĩ, tũkĩona ena thĩna nginya wa kũgũrũ mwena ũmwe, kũgũrũ guoko gũkũ kwa raiti na kũgũrũ. Rĩu nĩguo twathiire ũguo, agĩthiĩ ũguo agĩkũraga arĩ na mathĩna macio ma gũthiĩ. Agĩthiĩ nĩ athire nginya nursery school agĩthoma na agĩcoka akĩingĩra standard 1. Rĩu harĩa akinyĩrĩire kũingĩra standard 1 rĩ, ndathire na mbere, ona standard 1 ndarĩkirie. Family ĩno yacokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa thĩna ũyũ gũcoka na ũru mũingĩ kũrĩa rĩu wonjetie aya erĩ. Gutiri mũndũ tathiaga na njĩra cia na maguru make. Rĩu makinya mĩaka 8 magakinyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Rĩu ũrĩa tũtamenyaga anja nĩkĩ. Dalili cia aya erĩ dalili icio matirarĩ nacio, tondũ rĩu okorwo nĩ ta gũciarwo nĩ maciarirwo wega na magĩkũra na matiarĩ na thĩna ona ũmwe, tondũ nĩ waigua ũyũ nĩ athite nginya agathiĩ nginya standard 2 o akũrĩte o wega, no harĩa akinyirie mĩaka 8 nĩho ambĩrĩirio nĩ thĩna. Thibitarĩ thutha wa ĩrĩa ĩngĩ gũtirĩ handũ mataingĩrĩtie kũgũrũ magĩcaria ũteithio, o nginyagia kũgĩa na cikaro cia kĩmĩciĩ kũrania kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩrĩa kĩngĩ, no mothe gũtirĩ kuoneka anja. Nĩ mathimagwo na gũtirĩ ndawa maheagwo na makauga matirĩ na mũrimũ. Wanjiku nĩwe ũkoragwo ehokeirwo kũrora ciana ici gũtigĩrĩra nĩ ciarĩa na nĩ ciathera, nake ithe akaumagara gũthiĩ kũmatha kuona kũrĩ ona ciana ingĩ imũrorete igũrũ. Ndirĩ handũ thiaga nĩ ũndũ wao, tondũ ta rĩu okorwo nĩ amareri ũguo rĩ, nĩ kũmatungata, nĩ ndĩmarugĩre irio, ndĩmathambie, okorwo nĩ bata matihotaga gũthiĩ ndĩmatware bata ũguo. Na hegiri bebe harĩa Jackson ya kũingĩra na Kijabi hetagwo Gĩciengo, na nĩ ndutĩte wĩra ũcio kuma 1995 nĩguo ndambĩrĩirie wĩra ũcio nginya ũcio wahurũkire, ona gĩciarwo bado ndaruta wĩra ũrĩa. Samuel Njuguna nĩwe kĩhinganda harĩ family ĩno, arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 6 na aciari ake magatwĩra atĩ nĩ mambĩrĩirie kuona dalili ta iria ciayumĩririe mbere ya ciana ici ingĩ cigĩte na wathe, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte kĩeha kuona no hĩndĩ arambĩrĩirie thukuru. O ũrĩa makinyaga ũguo makinyĩte na kĩrĩere na ciara cia maguru rĩ, nake tũkona Njuguna kwambatĩrĩra haha ndahota kwambatĩrĩra handũ hahana kwambatĩrĩra, rĩu no mũnyitĩrĩire ukona rĩngĩ nĩ agwa, ukona agĩthiĩ gũkĩra no enyitĩrĩire na maru nĩgetha ahote kwĩhanda. Tukona dalili ĩno no wĩna aya. Itora rĩrĩ rĩrĩ kũndũ gũikũrũkĩrĩire mũno na no hinya kũreka ciana ici citware na wheelchair, ũndũ ũrĩa watũmire aciari maremwo gũcitwara thukuru ona ĩrĩ hakuhĩ, na igeria rĩa gũcitwara thukuru cia ciana iria irĩ mawathe nĩ rĩringĩte ihiga. Twathiĩ Thika tũkĩrwo ciana ici nĩ ikĩrĩtie mĩaka, tondũ rĩu okorwo nĩ ta ũyũ rĩ, ũyũ ndaingĩrĩte class 1. Rĩu harĩa agira yani watha ici ndangĩhota kũingĩra class 1 kũringana na mĩaka yake. Ihoya rĩa aciari aya nĩ ũrĩa ciana ici ingĩteithĩka kũrigitwo ona kwamũkĩra gĩthomo. Nĩ mendete mũno gũikara makĩandĩkaga, ona arĩa angĩ makĩandĩka gũkũ nyũmba ona manegera ibuku rĩao rĩu mandĩke, no tondũ wa gũkorwo tũtikĩrĩ na hinya wa gũthiĩ na hau mbere rĩ, tugakiuga Ngai ndaceragĩrwo na ndatĩraga no ariũka. Kwĩragwo ndũkanarume mũthenya ũtarĩ ũratuka
kuona undu no uke na maundu macenjie. Uyu niguo mwihoko wa family no ati undu no uke maundu macenjie kuri ciana ciao. Kuri maundu tuoyaga tari ma o mutugo ta kurugama, kuhota gwitwara kana hihi ona kuhota kwiheirio. No maya nimo maundu maria kahaki na mumbi manyoteire kwiyikira miturire-ini yao. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Magina, kaunti ya Kiambu. Njitagwo Ngina wa Wandurwa.